ya mutungatagira Ngai atwaranage na inyu kuria murithiaga mawira-ini manyu wewe muruti wa biashara Ngai aretikira biashara Ngai aroreka tu biashara wewe gwitikire o wira uria wothe urutaga ndukanemene no nduria ndakwira mwana witu twika muhoi mahoya ni mamamoraga kirima mahoya mekaga maundu maria mundu wathi atangiciria mahoya matumaga mirango iria mihinge ihinguke maundu makomemeri utige mbeca ciaku cioho ithenya ria mundu ucio kana mundu ucio ikare njera ni mwitaga ngandu ni bodi kana ni ndu njera ni itha murute mbeca cianyu cikare njera cioho kana mundu ucio ikare njera wathi thibitari ri ni itha urute mbeca ciaku cikome gitanda-ini kiu cikare thibitari wodi ndio ciitagwo atia thibitari mbeca irihagwo thibitari kana murwaru ucio ikare wodi so riria wathi kuhonokia mundu uyu we muhonokia ri ni withui kiu watwara nikio kiohagwo kuu nikio kiingiraga njera iyo nikio kiingiraga ithenya ria mundu ucio ndiroiga atia riria murathire guteithia ng'ania thina wanyu niguo urathire hau. Be careful when you are going to help anyone. Itonga ititeithanagia atheni nio mateithanagia. Nikuruta video ĩngĩ mwĩra itonga nĩkĩciĩkaga. Itonga ititeithagia mũndũ ũreita tondũ nĩ aramenya mbeca ciake nĩcio cigũthi kwĩita. Ũyũ tũmũhe freedom mbeca ciake ciĩkĩrwo kĩoho. Andũ aingĩ haha nĩ mũgũthĩna mũno kumanagia na ũrĩa mũracangire kũrĩ andũ megũthĩna. Riria twahonokirie wa muno ikumba njera kuri andu maharĩire hau mbeca ciao cikĩingĩra njera nake akĩgĩa freedom. Okay, riria twaruta mundu wodi kwi mundu mbeca ciake cingĩraga hau ikanyitwo ndiũ kana mũranyitwo rĩa ndĩroiga gitonga gititeithanagia no nĩ ngũka kũmera gitonga nĩkĩgĩkaga nĩkĩheanaga no gititeithanagia we muthĩni urari almost gutonga urathi tugukona ri mukoyo nĩ hingo yaku ri mukoyo nĩ hingo ngoyo ciĩranĩte nĩ hĩndĩ urathi uratwara mbeca ciaku he mundu ureitaga mbeca ciaku ciranyitwo kĩoho urathĩna oro rimwe tigai kũria nĩkĩ mũgũcenjerio mũtũrire kurari kwega mutanahotha na wahothire ciringi igana rimwe icio nicio ciraingĩririo kitanzi icio nicio cirathire njera icio nicio ciratigirwo wodi mundu ucio uramũgũrĩra freedom ni hakusi mumeelewa when you are about to get your success don't help people especially with money is energy don't help people riria we hakuhĩ gũtonga ona ndũkareke mũndũ oke arare gwaku ndugathi ciũngano-inĩ cia gũteithio ndukaiguĩre mũndũ tha wagĩrĩirwo kwĩrehera hinya wothe all the energy ikuje kwako nguvu yako yote ikuje kwako mpaka uzae ni kama ukienda kuzaa alafu sasa unaenda kuzalisha mtu mwingine si mtoto wako atakufa push your baby sasa mtafanya nini mtafunguliwa na nikio mapasa megũtũra mamuhunjĩirie mamuohoraga sasa mtafunguliwa na nani pesa yako iko kwa kitanzi durudu yako ulitolea huyo mama alikuwa si umenotice alikuchezea akili ama bado hujamini ama bado mnataka kunitukana Triza na tata ici ni kuguruka mbugurukite andu akaniki kiuru nakio Triza warira watura gukuririte ni ugukua ni karangu Triza wanito ni atumia bakunyitirira Triza ndakaya muthia wahotherwo na ti uru kuhotherwo ni uragikire gato ni uragitiukire mesida ndakweterere mundu gwitwo Triza no korwe na mutwa mwega mujigwe mwina mugatumia kuga ndakari uretwo tata ici inde muringirire bathi muhono koko mwekira dikati miniskati tamiri wa esea mutigi oli mwa gutira hokira ngane nderirwo kwanza we mundu gwitwo gatumia ugagetwo tata ngaise ici mumenye ni urahingisha mutumia wa karango na mutumia wa karango ni mutumia munini muno no ni tone tokere tone tunini turafatana mutumia aturugira ngima cumbe na curu Triza utigi oli mutiga gutira hokirithia ta kingora haha ni uraruma ngane ya wajanga no ya wajanga uriku mwe maguru tware mucene kwa karango uthio karithie ng'ombe tondu we no rimu ria wina guo fatairio guthie kurithia ng'ombe rekio karango athimite akona no rithirie ng'ombe tai ngori-ini cia ni mutonogete nya kira ucine rucini na hwaini karango na Triza na tata ici kwende ni ku ngori-ini ici ni mutonogetie kwende ni ku matakataka ya makurino na muko tete indo mabireba ria nyutini na karie njira uthio katundu karere karango cia no tigio rimu guku ni de maisha family ndaga ndeika nyumba gutire thimo huragirwo tondu thimo yakwa no nginya ukorwo ndihite no heagwo information hau ndakora nderwo Triza ni araria gutire mundu ngiuga ati ayaga horo ndaguthuka kuu ndakora riu ni hingo arerwo kawa ikare haha ukomera makurume
Niturute comment turona ni ngwenda kumukommentira. Nderirwo hana kaburi hana mbirira. No inyue mukire oru riu biu ni ndamuinamirio. Yani muthiete nginya DM yake. Mugathie messages kiria comment ine mukamukora nginya WhatsApp kumuruma. Muri arakaru. Riu kiria kirathekia ri. Triza arenda heo muri arekerwo. No ndangirekera Karo na ndangirekera Karangu. Reke ndimwire. Ti andu othe maciarirwo magatuika single mother. Single mother ehanaga ari okana kanini. Tiga kuona we manga kwe muthuri guo. Wese ni ugutuika manga kuri atumia. We are going to teach you a lesson. We are going to teach you. Look at me. This is the 28th year as single mother. 28 years without no darling, sweetheart babe. And I don't need men to protect me. Triza, no atuonia ndungihota guikara utari na muthuri. Triza, soka kwako. Muthuri gwake kuima thimu ni tondu ni amenyaga ndukinyete gikiro kiu. Reke ndimwire ni guthiagwo na irathi. Ndungiukira ndungiciarwo uheo githeri. Ukuraga ona ikono iheo cia roho mutheru ni iri uria ikuraga. Ona ikono matunda ma roho mutheru ha uria makuraga tutiriaga ritari riru. So mwana uyu muramuingiririe media-ini ihenya. Muthuri wake akiuga ati ndangihota gukorwo media-ini, ndangihotana na media. Niyo tondu niwe uyi uhuthu wa muka na uritu wa muka. Muthuri ucio akiona athi akaiga mutumia ungi na kungi nigetha he mutumia uyu thayu tondu angikorwo aingira gwake mutumia akoiga ni nguonaga ngaga thayu. Muthuri ucio akenyihia agathie nigetha mutumia ndakamuonage agakigia na thayu. Ni atwire ati muthuri okaga kera ciana ukaiha tuhurwo mbica na inyue. Na ri muthuri we ni oima tuonetie handu na twana. Onoko ne technical appearance ndamone muthenya umwe kwa ng'ombe. Ndire ndona mutumia mukigu tawe. Mutumia urariganirwo ni mwana aciarite. Ndire ndona we niwe wa mbere. Ndire ndona mutumia oraga akorera kwa mundu murata. Mundu oragira kwao na ahetia kwao athiaga gwa tata kana gwa cucu. Wagire mundu wanyu. Ndaigua tata eciria ni sister yaku. Ni sister yaku. Ndugethi kwa mundu mugororero ka mwina uthukaniri tondu nginya ni ndona ta mwina uthukaniri. Ndamurora wega na kabiro gaka ka mundu mugo. Okorwo Esther ni sister yaku, thirwe kana he handu mwina incest. Na ndiraria ngwaria ite kwihitha mundu wothe anjigwe mugutimira kwa mundu mugo. Tata na 3 mugutimira kwa mundu mugo. Ni ndamwira uguo. Icio iremba mugaciguthania. Nyonire Karangu athondeke tondu ikandika yae kana ni Karangu wa biu. Karangu akinyira handu aruta uguo bacori. Aruta bacori. Arekereria ndirendio. Kaba goko kwa ngoma. Rumba muragira gutap na marega kondu mbere iheo. Riu ona ni ndiraikara ngacogothwo. Ngacoka gateire gaka gakwa gotha baki. Eni ona ngao niguo nguikara. Ngao niguo ndirikaga we. Akabwa we. Mwana gatanjaragia tondu mwiho audience. Asa. Na ni nguga tatiriza. Mundu kwenda kwa adiforo. Ni ndirenda mundu anumbirire. Mundu ne wakuriganirwo. Akandu uria indagira. Nginya rumuraga samba ni kwiyinira. Uwe nayo gutuma nginya tata tunyukie we. Ni ndona mundu wa Gacanuri ni aririe. Ndiria ndarekereria ka video kau niguo ndakora mundu wa Gacanuri. Kumbe ni athia TV-ini. Ni akwaritie. Kumbe cuma cai kuria TV-ini. No ndarakiuga rwimbo ruti rwega. Weri. Thietu. Thiuke ndie migunda na gwa ciana. Tutirakuiguira wiru. No reke ngwire. You are not meant to be single woman. You cannot. We ona kumbwo ni muthuri ndungiumbika. Acio athongo no advantage maragutikira. Tiriza gutire muthuri ungiota gukumba akuige. Gutire no agakeri mutakarangu. Soka gwaku mutumia. Ate thutha wa kumuforo aratwirire twenda kumwandiforo tumwandiforo. Kana ne ora iragira rwimbo ruru mundu ni mundu.
Ngai amwekera wega no ndanagweta andu ona andu magwekera wega akariganirwo ati my husband is a million aturia tutia nao gucindana nao riu nio njogu ithuĩ tũrĩ andũ tutia gucindana na njogu icio 10 hello my fellow fools kaithe na ithuĩ twarĩ rai tondũ ona mwonokia no ena buroti ithuĩ tiga gũthiĩ mburu na kũingĩra live tuothe na gũteithania kũruma mũtambani uthaici akana tũthamie mbara ĩyo tũthiĩ rĩu tũthiĩ mwena wa mũtambani tũhũre ũyũ yabũrĩre gũtigara mathabarĩ ma Bruce Springs na mũtiranyitĩra gũkũ na mũtiranjigua mũraunĩka mũndũ agĩthiĩ M-Pesa gũthiĩ gũtũmĩra mũndũ 10,000 gũtũmaga 5,000 atĩ na kaba furize na nĩgũteithia andũ no athiĩ gũteithia njangiri regete kũruta wĩra njangiri regete wĩra njangiri wĩra wacio nĩ kũiya andũ na gũkonia andũ na kwĩrĩrithia na kuga nĩ mareita mũgabia gũtengerania nao gũkũ oi ndũkeite oi wamũraya ndũkeite ũka nĩtũgũgũcangĩra mũndũ thomete tekniki cia kũiya ta mũrũme ndamũria matitiganĩte na karango mũtiretĩkia rĩu ndĩamonire magĩthambĩra magĩswim Mombatha no nĩmonike magĩrĩte Mombatha magĩrĩte V8 magĩrĩte ngari mwĩrĩtu na V8 ya kĩrĩ ya hoiti gutiri undu mataramenya ya kurathi okay iyo nĩ nyũmba yahenio irimu ici mwatigwo mwarekererio huku ndumiriri maracoka magaikara thĩthĩ makarĩa karangu na muka magathi magekana gutire gukumbuke huyuka wajaga thiĩ gwĩ ciana ciake agacihe irio ndamarĩci wa mĩmba ũragathi agathi inyuĩ nĩ mũrahũrwo kara mĩkora nĩramenyire Kenya mahenagio na kaũndũ ta kau angĩkorwo nĩmarahenia andũ makahe andũ milioni 10 you must understand ona nĩmegũka kuga atĩ kwĩna mũndũ ũronekanire na huhio cia white jera yameni niambiani amen yes hakuna kukosana watu wamekosana is about business yeah na hivi karibuni mũgũcagũra wanja ta mũtumia nyakĩega wa Kenya ore masagurire andu wa Muratha simuri chagwa andu wa Muratha ndamira musagure andu mahuritwo ni riera tawa itherero musagure andu mathiete kahira kaitu Kenya itu gutiagete andu mukisagura muthie mugea uyu mutumia ni atuike mutumia wa kurugamirira kirindi mutumia ore wanahingirwo nyumba mutumia ore wamenya kwerera nyumba yake aika athi gusagura itonga citurete na Ruto na Raila na Ngoma musithi ati munene ati toni murona guku kada basi ni murahe ucio thirikari waja basi ciratumira basi iria turete amuyete nonsense basi sio na mukiheo ni wanja ni cia kuiya iria mutura muyetwo ku mukimia njoka kari ki Kenya mutari muhiga kwani mujai kuwa warafu wa Kenya kamuri soka nya besa kuria cire mutitigana mikoreno ni ubangete muhenie ekinyeta hakuhetwo endi mikoreyo ekinyeta hakuhetwo endi andirona comment ni ndire kunuma muranuma na mundu andu mesta cia twendi Ngai akurathime ekinyete mikora hakuhe twendi ni kuhenio murahenio okay Mario maga kuhe topic maga kana kaundu ti muguda ni racokirio muguda uriku kakuri muguda raheanitwo kwa muguda raheanitwo ko naha muguda raheanitwo ri Kenya ginya kimenyithia gya giku no uheo Kenya you can get even nyamwira mundu akwe asieta kwatia nyamwira mundu akwe that certificate mikoreo ni kumuhenia iramuhenia andu a Ngai na gutire kuhitania mahitanitie hakuna
either mtu ada mmoja wamekosana. Uyu wa gucindana na Njogu kumia riu ni amenyete biashara ta murume. Uyu wa gucindana na Njogu kumia ni amenyete biashara ta murume. Na reke inde mwire muriyagwo mbeca wa itherero akimwanagirira. Kora no muigwe wa itherero tigana ina mikoreyo. Muona handu bararia mukora ihenya. Muona handu maraigo ndu mukora ihenya. Achaneni na hii mikora because mutateseka back at the end of the day because of hii mikora. Mundu anataka kugura gari ya milioni 10 within 2 months. Within 2 months na ne pesa siganyu. Kuma mukada igoro kweita othie viet. Ani bothie kweita. Ana mitenda kujinyonga. Aga ajanera alihete ate pesa aga kakarango hadi akahoro aga karango hadi ale kwatia. Oh, it's a just game. Kila kitu ni game. Niye dawa idero ikihorera mundu thimu atia na ni ndajira thiga kwa mundu eha record miso cia guirere niye dawa idero ikioya thimu teno haha na ndiraje na andu itu hena mundu ungi atia na ngoro comfortable ya kwira my sister na todorona ri damari sire mitu ya ndagati yake na todorona ri damari sire ihurere ni yake ngei na hena mundu eha recording ni tata esima arekereirie mena Triza. There is nobody else. Nonsense. Na utire mundu athia akuraga karangu. Utire kundu ona ngari yakuite tata Triza guthie kiugano-ini kiu ni ya karangu. You must understand nonsense and nonsense. KDA. Muthuthugiri gogona ni murore ngari ya karangu plate number. Tida guku mukehenio guku. Kamutari mutwe. Kamutara thikiriria muthenya omwe ngai witu ndamurekia muthikiriria muthenya omwe no kone ngari mugoroki. Thikiriria ni andu ngai. Mikora ino ĩbangĩte kũmunyarira. Rĩu nĩ kũraimire mũkora ũmwe pastora atungatĩra thirikari wa Njanyarari. Ũcio rĩu kwati rĩu nĩwe ũkũmwenjera ta Kasongo Kasongo. Mũramwĩta Kasongo kana mũramwĩta Isiraeli. Ũcio nĩwe ũkũmwenjera ta Kasongo nĩwe ũkũmwenjera. Mũndũ wothe wanamwona na andũ acio aici acio. Be aware. Ũigua mũndũ wothe arũgamĩte na thirikari ya Kenya is professional thief. Professional thief. Tita mukiuga ati ni mwega na nigeti aretha. Anatafuta kiti. Na ni tondu ari mwanyu mukamhe giti acoke ariganirwo ni nyuta mai manyu ma Njogu mugacoka kwirwo mwe useless. Wajana giti aretha uria wa muratha arethire giti wa muratha wa Kiambu. Wa muratha thiku ici ni arageria tumia. Kana ka kuria ahuraga murume. Mudu anageria tumia wa muradhale. Raisi ni anageria tumia. Na ni kwa mwana anageria tumia na wa muradha. Mwahe wa muradha gitekia mbere mwahe wa muradha. Mwisagura na mudu tari warara na ngaragu athie mbeca-ini. Mudu tari warara gwa kwao gukinyuo ucuru acokio mbeca-ini. Kamutangithie musagure wa Mwangi. Eto wa Mwangi kana eto wa mi. Kamutangithie musagure mutumia ora rathambirio magego maiguru arahana. Ndiye kwenda kugogo. Eta gwatia. Mutumia ora rathambirio magego. Damira mubadali. Surprise ile mro niyo ya gari ri. Gari yo ni agatumia kao. Mubadali surprise ile mro niyo ya V8 ya Hoiti. Akuweto ta munene. Amo mwere ri arekererie cia nderi ni atwikite famous. Wa kuita. Mumwere ru arugamia cia ndeta kaire tutagatumia kega tie gutinda gicungia cia ndena mumwere acokie gatana deini. Arugama acokie gatana deini tanu ya gitike famous. Akujinyonga. Ei tawaso. Basi wa kuita. After kuita thiko igere acaka kumura me mai muracindana na murume na murume ne gitoka. Andũ arĩa othe maranumire marware mũkonyo nĩ tondũ agatumia kau. Mũndũ wothe ũranumire mũkonyo wake ũgĩe na irima. Akuhagie na mũkonyo. Triza inoka we. Triza nduinoke. Ndakwĩrire Mombatha nĩ ndirakiuga ndirauga ũcui na nguo cia kũrinũ. No, was it necessary gũtuonia? You know, guys, let me tell you, you don't have to show us all your shit.
ta guthekerera andu oro ugire andu maracindana njogu kumi acoke riu ningi thi ongerere andu kiria andu angi matire makinya nginya Mombatha kai toruga kuruga ndiraru andu angi matire makinya nginya Mombatha ucoke uke guku na nio maragucangagira naku wambiririe kwionania ati ria we Mombatha ngoria wiku for God's sake ti maundu mothe monanagia mitandao andu ngai mama mundu abati gukona kauge kani ka mutule gakomenya atiriri andu maranjangira mbeca ni thina njoke thii ngamonie ndi Mombatha angitubira njoke ndimonie ndi ngari-ini ya V8 iria ngugirite Mombatha gatimia kau ni kamundu koru ici njangiri ni njangiri njuru taraitora tutanaganda mieri iri mwiritu nirota guthukuma kugura ngari ya milioni 10 ucoke nawe guku gutura ukururukaga na snow ugikururukaga ukirutaga ma overtime ukirutaga ma part time ukirutaga ma extra hour ugitumagira andu mbeca na mundu ti kurora na ti kuoja na tiki ni kugutara gutheri nijiga andu makuga anti we tiga wiru ti wiru njiguagira wiru mundu ruta wira na moko make ucio ni wenyendaga akahe idea akanjira pia ureza ngamuria guthiaga ate ngai wa iguru niguo thukumire ngoma ino akanjira nduke na guku nguni uria turacaria rucio rio njiguagira kaundu no reke ngwire ni mundu wa guthie oba wa kwaraga mundu wa kwaraga konia ayo mbeca ni andu na tikuja na tiki mundu wose ni ndingimuiguira wiru riu ngari ari muhuraga nayo na gukubara na matoro ndari muririkana uria murundikaga mugitengera Bruce Springs mugitengeraga TikTok kumucangira mugitengeraga na kwanga guthikiriria rwimbo mukiunekangaga Teresa inoka we Teresa do inoke